Yes, thengiũ mũno mwĩrori wa Paxson TV, mwĩrori wa DJ Sonie, mwĩrori wa Kikusta, mwĩrori wa Chuma Moto Media, mwĩrori wa Mombis TV, inyuothe karibuni sana. Mũthenya ũngĩ mwega, ũyũ nĩ mũthenya wa Tuesday na tũrakĩmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kũndũ kĩũkaine ta Murang'a County, gũkũ nĩ Kandara. Thengiũ mũno. Niĩ njĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya na gĩtũmi gĩa tũke mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ kũrĩ mweri 19, tũkire kũmũmenyithia ũhoro wĩgiĩ cira wa Mũite. Cira wa Mũite wathikagĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Kwarĩ na mention mũthenya wa ũmũthĩ, onokorwo twakĩrirwo ũgathikĩrĩrio mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja rĩ, ũmũthĩ kuma na mention na tũgũgĩũkĩte nĩguo tũkĩmenye hihi tondũ Mũite nĩ akoretwo nginya akĩhoya bond kana hihi nĩ egũkorwo akĩheo. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twoka tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũhoro ũcio na nĩ twathikĩrĩria cira tuma kũu thĩiniĩ na o kama kawaida twagĩũka haha nĩguo tũkorwo tũkĩmũmenyithia, na tondũ ngĩrĩ na aruna akwa haha, ndĩ na DJ Sonny M, ndĩ na Kikuyu Star rĩ, reke matũgeithie na magĩtũtarĩrie hihi gwakorwo gũkĩhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mũruna wangu DJ Sonny M na Kikuyu Star. Yes. Mwĩroreri witũ, nĩ twakũgeithia, ngwĩhoka wĩ mwega na Ngai nĩ akũmenyere. Kama kawaida nĩ tuoka. Last time twarĩ gũkũ tũkĩrwo cira ũyũ ũroka gwĩtĩkwo rĩngĩ mweri 19. That's why we are here ku update andũ ĩmwĩte nĩ aheo cash bail rĩ kana ndanaheo. Ũikare o hau tũkwĩre mo makĩria. Kikusta. Nĩguo, Yes. nĩguo, yes. Mwĩroreri, Ngai kũgeithia o rĩngĩ. Niĩ nani ngagĩtwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikusta TV, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na ũhoro mũhiũ, nĩkĩo ndĩrenda ũgĩkorwo ũgĩikara video-inĩ ĩno tũgĩkorwo tũgĩkũ update. Yes. Ĩni. Yes, karibuni sana. Rĩu tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩ tũkiuma kũrĩa thĩiniĩ rĩ, tũkũigua mawoni ma mũndũ ũrĩa gwagĩkorwo gwagĩthiĩ, hihi mũndũ ũkĩũkaine ta DJ Sonia mũno ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, hihi mũthĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha rĩ, gwathire atĩa nĩguo tũkĩ update andũ makĩririkane wega. Aya, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuokire na tũgĩthikĩrĩria cira na Mũite arĩ na ihoya rĩmwe aheo cash bail. Nĩ aimirwo hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩo akĩrwo acoke mweri 19 na nĩ twathikĩrĩria. Imagine ũmũthĩ nĩ aheo cash bail. Reke tũthiĩ na mbere rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire atĩ aimwo cash bail mũthenya ũrĩa rĩ, igoti rĩaugire atĩ security ya Mũite by that time ndĩakĩrĩ njega, na igoti rĩgĩkiuga nĩ rĩgũgĩkorwo rĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ security, na nĩkĩo rĩu mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo akĩheo cash bail. Yes, ĩyo nĩyo reason atakĩheirwo kahinda kau. Ĩni. Na nĩ etetera mũno. But ndiũĩ kana uma kũu thĩiniĩ. Ĩĩ, ndona Mũite nĩ ageria gwĩtetera ũmũthĩ Nĩetetera na nĩaria mũno. biũ. Ndiũĩ kana Kikusta no ũririkane kaũndũ kamwe etetera. Ũndũ wa mbere, Mũite rĩrĩa aingĩra harĩa, wakĩingĩra harĩa kama kawaida ũgĩkoragwo ũgĩthomerwo na Mũite ũrĩa auga, ũndũ wa mbere ũrĩa anjia kuga naguo, auga atĩ nĩ agĩkoragwo na thĩna wa maitho, na auga maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩandĩkĩrwo gũkũ gũtirĩ kĩndũ arahota gũthoma ona kĩmwe, na andũ arĩa magĩkĩagĩrĩirwo gũkorwo makĩmũteithia kũrĩa athiĩ kũrĩo matiramũteithia. Oho ũcio uma ũndũ wa mbere ũrĩa Mũite agĩkorwo agĩkiuga. Ningĩ nĩ agĩkorwo agĩtarĩria mathĩna marĩa marakĩgerera me kũrĩa njera. Ũndũ wa mbere ũrĩa agĩkiugĩte atĩ ga space karĩa maraikara kũrĩa, ga space karĩa makĩhingĩirwo nĩ space yagĩrĩirwo gũkua andũ ta 50, no kũrĩa makĩrĩ andũ 200. Koguo agĩkiuga atĩ ona gũkoma kwenyewe nĩ thĩna. Arauga atĩ makomaga ũũ makomanĩire ũũ, atĩ rĩrĩa makomete wega no makomire ũũ. Rĩu akauga atĩ ĩyo nĩ challenge ĩmwe na nĩ mũtindĩkĩte mũno kũrĩa. Oho nĩ augire ũhoro wa kĩoro, akauga kũu nginya kũrĩa mathiaga kĩoro nĩ kũndũ gũtarĩ kwega. Ahutĩrĩria kaũndũ kangĩ, auga atĩ kũrĩa ona kũnyua maĩ ta rĩu nĩ aheaga na for example, auga maĩ ma mũico marĩa anyuire marĩ maiyo nĩguo anyuire maĩ. Koguo agĩkiuga atĩ nĩ aragĩkorwo agĩteceka kũrĩa. Oho nĩ agĩkiuga ona environment ya kũrĩa ũguo rĩ, kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno. Arauga atĩ ona kwĩna mĩrimũ ĩkuo, tondũ ona nĩ akwĩraga igoti atĩ nginya gũkũ kwĩ kũndũ ena irema nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũkĩrĩ kũndũ kũrĩa. Oho nĩ agĩthire na mbere na agĩkiuga atĩ ye rĩ, ye nĩ arahoya igoti mũno akorwo agĩtĩkĩrio akorwo agĩthiĩ na mbere na cira ũyũ akĩrĩ nja, na hau nĩho igoti rĩangĩkorwo rĩkĩmũthikĩrĩria. Yes. Nĩguo, yes, nĩ nyonire na nĩ hotire gũthikĩrĩria, ndarigua biũ nĩ egũthaithĩte igoti biũ na nĩ ageririe gwĩtetera. Ĩĩ, biũ. Nĩ ageririe gwĩtetera mũno. Nĩetetera. Na finally igoti rĩakĩmũigua na nginya gĩkeno gĩake nĩ ndona biũ nĩ Ndariganĩrwo akorwo na kaũndũ gĩgoti. kangĩ. Mũite nĩ auga atĩrĩrĩ, e kũrĩa rĩ, he mũndũ aroka akamũgũtha, amũgũtha rĩ, akehitha. Mũite athiĩ kũriboti atĩ nĩ agũthwo rĩ, akorio akĩrwo onanie nĩ wamũgũtha, na nona Mũite ndarona rĩu rĩ, gakorwo nĩ gathĩna. Nĩguo. Macio nĩ mamwe wa maũndũ marĩa angĩkorwo agĩtarĩria igoti-inĩ meta challenges cia kũrĩa makĩhingĩirwo. Nĩguo. Yes. Yes, na akorwo akĩheo kĩndũ kĩũkaine ta cash bail ya ngiri 50 na ngwĩciria nĩ marĩha na gwagĩtuĩka ndiũĩ hihi kana nĩakĩrekererio thaa ici kana gwagĩthiĩ tuĩka. Rĩrĩa twathiĩ harĩa ũguo rĩ, nĩ gũtwarĩte mamu wa Mũite hau na tworia kana tũkũrĩhĩra gũkũ, twerwo tũkũrĩhĩra hau, no nginya bairo ĩyo yambe yoywo ĩteng'erio nginya kũrĩa Mũite arakĩhingĩirwo. Magĩtwĩra atĩ Mũite akwamba acokio kũu, acokio kũu makĩrĩkania na kũu rĩ, nĩguo agũgĩkorwo akĩrekererio. Nĩguo. Yes. Yeah. Na hau bado. Nĩ ekũrĩhĩra gũkũ, no twĩrwo no mũhaka athiĩ kũrĩa a sign Yes. out njera, no mũhaka kwĩna gũ sign out. A sign out nĩguo rĩu thaa ici nĩ erwo nĩ ekũheo etĩkagĩre cira nja, koguo after 2 weeks nĩ arĩũkaga kũ igoti-inĩ, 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 igoti-inĩ. Ona nĩ njiguire kwĩrwo nĩ arĩribotaga nginya borithi-inĩ. Ndiũĩ borithi ĩrĩkũ, akorirwo akĩrwo mũndũ ĩtagwo ũrĩa. Anga borithi ĩrĩa ndirĩ sure mũno, no ngwĩciria borithi ĩrĩa rĩ anga nĩ ya Yamũnyitĩte. Ĩĩ, nĩ ĩrĩa yamũnyitĩte. Kũu nĩkuo agĩrĩirwo gũgĩkorwo akĩripot anga after 2 weeks, after every 2 weeks agagĩkorwo agĩthiĩ kũripoti kũrĩa. Ĩni. Na tũkĩaragia ũhoro wa gwĩtetera ĩ, igoti nĩ bani mũno nĩ gwĩtetera, ũkĩgeragia wone kana jaji nĩ egũkũigua. Ũkarehe fact ciothe o ĩrĩa jaji egũkũigua. Nĩguo. Na by the way, ona tondũ Mũite rĩrĩa aingĩrire rĩ, nĩ agĩthomeirwo akĩrwo rĩrĩa agagĩcoka rĩngĩ na jaji nĩ takũrĩkanĩtie na ũhoro ũcio. By the way, tiga nĩ Mũite wamwĩre kwĩyaria agĩkiuga mathĩna macio mothe, by the way angĩacoka o thĩiniĩ. Nĩma, nĩma. Ĩ, angĩacoka thĩiniĩ ndangĩiguo. Koguo wakinya harĩa rĩ, hendaga ũgetetera ũrĩa ũngĩhota, no na Mũite atarĩria mathĩna mothe enamo mothe mangĩ nginya makũhanaga bani. Nĩguo. Tondũ ta rĩu ĩyo ya kũgũthwo rĩ, nona nĩ kaũndũ. Kaũndũ somehow No funny. nginya Yeah, it's somehow. secretary aya makoragwo haha. Ĩ, nĩ magũthekaga. One. Nĩgũtheka. Tondũ kaũndũ kau nĩ bani, no atara mũndũ akũgũthĩte nĩ maramenya ndũrona wega, wathiĩ harĩa ũkorio nĩ wakũgũtha na na obvious ndũrona. Rĩu ũrona maũndũ ta macio rĩu, koguo akorwo agĩtarĩria mothe, na nĩkĩo jaji ngwĩciria angĩkorwo agĩconsider na amũnengera cash bail ya ciringi 50,000. Yes. Yes. Nĩguo, yes. Koguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩrĩ wa Paxson TV, na no tũragĩthiĩ na mbere gũbuatĩrĩra rũgano rũrũ, na kwĩna andũ marakorwo makiuga, ona hĩndĩ ĩngĩ ndakorirwo ngĩigua andũ angĩ makiuga atĩrĩrĩ, hihi security ya Mũite arekererio rĩ, hihi andũ ndĩgũgĩkorwo ĩngĩ njũ tondũ na igoti, by the way, yenyewe twaiguire ũhoro wa security na igoti nĩ rĩregete hĩndĩ ĩngĩ kũmũrekereria nĩ ũndũ wa security yake, na ndiũĩ we waigua atĩ ũhoro wa security ngwĩciria gũgũthiĩte hau. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ security rĩ, tondũ kahinda karĩa Mũite nĩ wahoete, no igoti rĩkiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ security na andũ arĩa magĩkoretwo makĩribotete Mũite marĩ na marakara maingĩ mũno, na igoti rĩgĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwamba tũrore tuone kana nĩ safe tũkorwo tũkĩkũrekereria. Koguo thaa ici rĩ, ũngĩona igoti rĩtĩkĩrĩte kũrekereria mũndũ rĩ, nĩ magĩkĩte ũthuthuria wao na makona hatirĩ ũndũ tanganja atĩ mũndũ angiuma kũu nja gũtirĩ ũgwati wothe angĩkorwo agĩkĩona. Nĩguo. Yes, koguo security yake nĩ sawa. Na hau no njũrie, this is just a discussion, for example nĩ arekio ama any other person nĩ ekũnyitĩtwo nĩ arekio gũkũ nja, nĩ oka nĩ atongana na mob, handũ ta hau hathiaga atĩa? Ngwĩciria ũndũ wa mbere rĩ, mũndũ ekũrekio rĩ, ngwĩciria nĩ ĩkoragwo advisable. Ngwĩciria ndũrekagio ũguo, ndũrekagio atĩ nĩ wahingũrwo nĩwe. Ngwĩciria he rules iria ũkoragwo ũkĩnengerwo, ũgakĩrwo tokorwo ndũkuma nja, he iria ũtagũthiĩ. Restriction. Restrictions ũkoragwo ũkĩnengerwo, tondũ ũririkane ona okorwo nĩ arĩkio ũguo na igoti nĩ rĩeka uchunguzi wa warĩo, ngũririkania andũ kũrĩa nja bado marĩ ona machungu. Koguo ti kũmaanisha atĩ Mũite athi kũrĩa ndangĩona thĩna, no nĩ anengeragwo rules, akerwo ũrĩikaraga ũũ no ũũ no ũũ, he handũ ũngĩkĩra, he handũ ũtangĩkĩra, okorwo nĩ ũkwarĩrĩria ũhoro ũyũ, yani ũhoro wa cira wake ndagĩrĩirwo kwarĩrĩria. Koguo rĩ, mũndũ akĩrekio rĩ, igoti nĩ rĩkoragwo rĩconsiderĩte maũndũ macio mothe na nĩ agĩkoragwo agĩkĩheo advice ũrĩa agũgĩkorwo agĩikara kũu nja. Yes. Nĩguo, yes. Na tũgũkĩhoka ona Mũite mwenyewe onake nĩ augĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, akiuga niĩ nĩ erega jaji akamwĩra niĩ security yakwa ĩ sawa, niĩ mwandekereria rĩ, niĩ ndĩhotaga ũrĩa mũkwenda njĩkage nĩ ndĩkaga. Rĩu akĩrwo nĩ arĩkĩribota, koguo na rĩguo rĩu arĩgĩkaga kumania Na in fact nĩ ndona Mũite after aigua atĩ jaji nĩ akũmũnengera cash bail, that guy was happy. Jama ũcio nĩ wona ngina akĩoya moko igũrũ. Akinya kũu. Ngina anyita na haha thutha kuonania atĩ jama ũcio kũrĩa thĩiniĩ he had suffered a lot kũrĩa agati kũndũ kũu ti kwega, nona nginya nĩ ahĩnjĩte, by the way. Koguo kũndũ kũrĩa rĩ, tondũ nginya ũrĩa makũrehagwo gũkũ rĩ, nĩona andũ acio nĩ ahinyĩrĩrĩku biũ. Nĩguo. Yes. Na mũndũ ũngĩ understand ũru akĩciria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩakĩrekio na cash bail ya 50, atĩ rĩu cira nĩ wathira. Aca, cira ndũthirĩte, cira no ũrathiĩ na mbere, na ndaiguĩte kwĩrwo mweri wa mũgwanja mweri 1 cira noguo ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio, na no tũgakorwo haha nĩguo tũma update. Koguo mũtige ti atĩ cira nĩ mũthiru, he mũndũ ũngiuga atĩ cira nĩ wathira. Hapana, cira ti mũthiru, koguo arĩciragĩre nja. Yes, na mũthenya ũcio kĩrĩa rĩu ehererio no kũheo cash bail nĩguo ahote gũka gũciraga enja na agoka nginya mweri o mweri wa mũgwanja. So cash bail nĩ kuga nĩ auma njera etĩkagĩre enja. Acirage- Ena eraia rĩu. Actually ona nyingĩ ciũkaga nĩ mentions nĩ icio, ũgoka ũkerwo tũgathikĩrĩria cira waku, ũkaiguo tarĩki fulani, tondũ noguo magĩkagwo haha, ona nĩ mwana acio angĩ ũgoka ũkerwo tũgacoka mweri wa kĩna cira ũgathikĩrĩrio mweri wa ĩnana. Koguo noguo mekaga, na ũrona wauma hau rĩ, ona ũgũcoka thĩiniĩ. Koguo rĩu Mũite kĩndũ ekwo rĩ, rĩu arĩinũkaga, hakinya nĩ gũka rĩ, ariumaga mũciĩ agoka akerwo tũgwĩka ũũ na ũũ, agacoka mũciĩ handũ ha gũcoka kũrĩa thĩiniĩ. Nĩguo nĩguo. Yes. Yes, na tũgũgĩthiĩ ũguo tũmũ update tũgĩetagĩrĩra o nginya kĩhoto kĩoneke, tondũ kila mũndũ nĩarenda kĩhoto, family ĩno ĩngĩ nĩrenda kĩhoto, na mwena ũngĩ no kila mũndũ arauga arenda justice, ithuĩ tiguo? Na ithuĩ tũtikĩrĩ haha kũrũgama na mwena o wothe, no tũrikaga tũikaraga tũkĩmwĩra ũguo, tũkaga kũmũ update maũndũ ũrĩa meyumĩria, ti atĩ twĩ mwena o wothe, hĩndĩ ĩngĩ no Hatirĩ nĩ mwena tũcaindaga naguo, by the way. Na by the way, ndiũĩ kana nĩ muona reaction ya mamu wa Mũite rĩrĩa aigua ũhoro ũcio. No maithori thori ita kwanja. Nĩ ita maithori, na nĩ onania gĩkeno kĩnene, tondũ ona nĩ atwĩra atĩ ndakoretwo agĩkoma, no akiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũgĩkorwo agĩkoma, tondũ ye nĩ aramenyaga, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ithe ndakĩrĩ o kuo, nĩ akĩiguire mathĩna marĩa mwana wake arakĩgerera, na mathĩna macio Mũite angĩkorwo akĩheana kũrĩa andũ nginya arĩa magũikarĩte igoti-inĩ, andũ acio nĩ ndaigua nĩ mahutio nĩ kaũndũ kau, tondũ kwaria ma ũrĩa atarĩria igoti nĩ rĩahutio ona rĩo, na nĩkĩo akĩnengerwo cash bail. Yes. Yes. Rĩu gũcoka rĩngĩ gũkũ no mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, tũthikĩrĩrie cira. Ũngĩkorwo wĩ hau, keep on following this platform for more information. More information. Na nĩ nguona tondũ tũgũkĩonete family ya Mũite gũkũ rĩ, ndiũ kana mwena ũcio ũngĩ nĩ muonire handũ kana nĩ megũkĩte? Mwena ũcio ũngĩ ndinawona. Ndinamona. Niĩ ndinaona mwena ũcio ũngĩ, ndikĩũĩ nĩkĩ matanakinya. Ona gũtuĩka nĩ ndaiguĩte to mũhaka moke, tondũ ona no hĩndĩ ĩngĩ na gũtirĩ ũndũ mekire, tondũ cira ndũkĩambĩtie gũthikĩrĩrio. Ĩni. Koguo tu o mũndũ gwapia igoti-inĩ akerwo tũgwĩka ũũ no nĩ ta kũnengerwo rĩrĩ follow up ya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Koguo ngwĩciria nĩkĩo matanagĩkinya gũkũ, na nĩ tũngĩendire mũno magĩkinye gũkũ tuone reaction yao makĩigua Mũite nĩ agũgĩkorwo akĩrekererio, no unfortunately matinagĩkorwo magĩgĩũka. Na tũkauga mweri wa mũgwanja rĩu cira ũgĩthikĩrĩrio rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu ona mĩena yothe nĩ ĩgakorwo nĩ ũndũ wa nginya witness oke ahene mwena wake ũguo, akorwo rĩngĩ nĩ ta mwana ũguo nĩguo wakorwo hĩndĩ ĩyo. Ĩni. Koguo tũgakĩhoka, na by the way nĩ wega ngameraga atĩrĩrĩ, ithuĩ gũtirĩ mwena tũcaindaga naguo, tondũ ithuĩ tũribotaga maũndũ ũrĩa maikarĩte. Koguo ithuĩ hatirĩ, ithuĩ twĩ ta media rĩ, tũtikoragwo na kĩndũ gĩtagwo biasness. Maũndũ ũrĩa meyumĩria nĩguo tũkorwo tũkĩmũribotĩra. Nĩguo nĩguo. Yes. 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 Nĩkĩo twĩkĩraga ndeto mũkonde, koguo andũ matigoke kuga atĩ anga kĩ mũndũ akauga atĩ anga wĩ mwena ũyũ. Ithuĩ tũtirĩ mwena ĩnĩ, na twaugire andũ matige kũ discuss, meterere nginya cira ũyũ ũgathira. Twĩ update ũrĩa kũrathiĩ gũthiĩte gũthiĩte gũthiĩte, nĩ tiguo? Yeah. Yes, Ĩni. yes. Soni. So remarks cia mũico, atĩ nyuma njuge chuma moda, remarks cia mũico, Parkson, kuma igoti-inĩ ũrĩa rĩatua rĩ, remarks ciaku nĩ irĩkũ? Niĩ kũringana na ũrĩa igoti rĩagĩtua rĩ, ũguo noguo twaugire, ũrĩa igoti rĩatua noguo tũgwĩka, atĩ ithuĩ tũgweterera tũkaribotera andũ aya, tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ mwena o wothe rĩ, atĩ rĩu tũtingiuga atĩ tũrĩ akenu kana tũtirĩ akenu kana tũtira support mwena ĩnĩ. Ithuĩ nĩ kũriboti ũrĩa kũrĩ. Koguo andũ arĩa aingĩ mareciria atĩ kana ithuĩ tũkĩte haha rĩngĩ twĩ mwena wa Mũite, kwĩ mũndũ ũngĩciria atĩ twĩ mwena wa Yangi. Aca, wĩra witũ ithuĩ tũkoragwo kũriboti ũrĩa kũrĩ, nĩkĩo twĩtagwo ahuhi coro. Wona, yes, no tũgũthiĩ na mbere kũma update ithe tiguo? Ĩni, twĩ gũkũ Kandara, gũkũ nĩ Murang'a County. Yes. Niĩ remarks ciakwa cia mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ, igoti anga rĩthikagĩrĩria mũndũ kũringana na ũrĩa ũretetera, no matter the magnitude ya case yaku, tondũ hena andũ akwĩragwo ũgacoka tarĩki ĩna ĩna ĩna, akauga nĩ sawa, akauma. No Mũite rĩrĩa aingĩrire hau rĩ, eteteire, aetetera, etetera, etetera nginya igoti rĩamũthikĩrĩria wega. Koguo igoti ngwĩciria nĩ ĩkoragwo na freedom ya mũndũ gwĩtetera, na ũngĩtetera wega rĩ, ũgũkĩiguo. Nĩguo nĩguo. Ona Ũguo. Ona Mũite nĩ ekũiguaga ta rĩu angĩagire ũmũthĩ, angĩagire kũiguo, angĩikara rũmande thikũ icio mĩeri ĩyo yothe nginya mweri wa mũgwanja, nĩwona? No rĩu ena gĩkeno tondũ nĩ akĩiguirwo nĩ igoti na rĩakĩmũhe kĩndũ gĩkĩũĩkaine ta bond. Yes, o ũguo mũruna akauga haha, igoti-inĩ nĩ gwĩtetera, no matakĩrĩ ũkuga. We Rĩu uga. Uga tu wega wa jaji nĩ arakũhe time, agagũthikĩrĩria na agakũhe matũ make. Ani ndigwĩciragia ũguo auga, ngwĩciria nginya he andũ nguona atangĩmwĩra ĩ, but nona no aramũthikĩrĩria na agathiĩ na mbere. By the way. So o ũrĩa aya marauga, it's all about being neutral. Ũhoro woka tũkamũrehera o ũrĩa ũhana. Ĩni. Yes, ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ tũkuongerera kana hena ũndũ ũngĩ tũrongerera. Ndikuona ta hena ũndũ ũngĩ tũkuongerera, anga tũgwĩkĩra gaturumo hau. Nĩguo, nĩguo. No ngũririkania atĩ maũndũ ũrĩa marĩgĩkorwo makĩyumĩria, in case of anything, tũgacoka o haha tũkorwo tũkĩmũ inform. Nĩguo nĩguo. Yes. Asante sana, thank you mũno we mwĩroreri wa nĩ ũgũkorwo ũkĩrorera atĩ TV yaku ĩtagwo? Yakwa ĩtagwo Kikuyu Star TV. Nĩguo nĩguo. Yes. Na yaku? DJ Sonny M. Nĩguo nĩguo. Yes. Na Na yaku? yakwa ĩtagwo Parkson TV, na twĩna Chumamoto Media, twĩna Mombis TV. Ĩkai kĩndũ gĩtagwo subscribe hau nĩ ũndũ wa next. Update. Nĩ tiguo? Yes, na bado twina my director, ngatho cia mwanya my director RDS, onake nĩ araiguire thuti. Ĩĩ. Nĩ arahingũrire yake. Haiya. Ĩretwo atĩa? Ĩna yake, ĩna yake. Ĩretwo atĩa? Retwo RDS. RDS, RDS. Ithuĩ tũkenaga rĩrĩa andũ marathiĩ na mbere gũ prosper. Nĩguo, nĩguo. Tugaga itininagĩra nyeki. Ya, Ĩĩ. Ĩĩ, koguo RDS, karibu sana. Nĩguo. Na erori othe mũthiĩ kũrĩa kwa RDS mũkorwo mũgĩ subscribe na kũu nĩ mũrĩonaga maũndũ moto moto. Kabisa kabisa. Yes. Andũ nĩ makoretwo makĩnjũria atĩrĩrĩ, Sonia kwa wapi, Sonia kwa wapi, andũ nĩ manjũragia mũno. Unakuanga wapi? Mimi nakuwa- Juu wananionanga kwa video peke yangu. Ii. Mimi niko hapa tu, ndio huu mimi ama Eh, aha, ii. mimi hapa, mimi hapa. Nĩguo nĩ ona rĩmwe mũtikamake. Ah, no mea maciringi Anga no gwetha maya mũtu. no gũthiĩ na kũrĩa. Mũtu wendaga ngima enda ĩkahĩtwo mĩena yothe. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Koguo Sonia ona ora rĩ, bata nĩ wĩra araruta. Na no mũrona bado I'm still uploading on my YouTube. Yes. Na thank you so much kwa support. Rĩ tũroko hena Ĩĩ. maũndũ. Nĩguo. Maũndũ nĩ mathiĩ nĩ kĩreiga. Nĩkĩre. Nĩ kĩreiga. Yes. Rĩu koguo mwĩroreri, Ĩĩ. those are the good, okay, ndikuga good, icio nĩcio breaking news ciĩgiĩ cira wa mũito, tondũ ingiuga good rĩ, hena andũ mahinyĩrĩirio, he andũ makena. Koguo rĩ, icio nĩcio breaking news ciĩgiĩ cira wa mũite. Nĩ anengerwo cash bail ya ciringi 50,000, akorwo akĩriboti o after 2 weeks before police station ĩrĩa angĩkorwo Ah, akĩnyitwo. njũrie, after 2 weeks icio rĩ, ingĩrega kũ report, tuge nĩ niĩ rĩ, nĩ ngũnyitwo ĩ kana gũthiaga atĩa? Ũgũgĩcokio thĩiniĩ. Aya. Aya, aya, aya. Makinya tondũ nĩũroneka ndũrenda gũbuata kĩrĩa we nĩ ũroneka ona ũrĩ o criminal. Ĩ. Reke ngwĩre, nona 2 weeks icio ta nĩ njũĩ mũitĩru ona nĩ agũciandĩka handũ wega, tondũ aririkana mathĩna marĩa me kũrĩa, ĩ no nginya ũcoke. No nginya. No nginya ũriboti kũu. Ĩni. Yes. Ah, thank you so much. Ithuothe tũtiũĩ maũndũ maya ma igoti. This is my first time gũkorwo igoti-inĩ, niĩ na either mwĩroreri wakwa tũtiũĩ, no kũria tũroria. Nĩguo, nĩguo, yes. Na tina ona angĩaga kũriboti ũguo rĩ, cira waku ona nĩ ũritũhaga makĩria, tondũ ona ũgĩcirithio harĩa nĩ ũkuoneka atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũũndũ tũnini haha nĩ ũrarega Nĩ ũraremwo. kũrũmĩrĩra rĩ, koguo na harĩa rĩ nona rĩu, koguo no nginya angĩ make sure nĩ areka atĩ nĩ Nĩ arabuatĩrĩra, ĩni. Okay. Nĩguo, nĩguo. Cio kĩrĩ ũndũ mwega. Yes. Rĩu ata twĩna kaũndũ kangĩ. Ĩĩ. Ata no kũrĩkia tũgũkĩrĩkia. No kũrĩkia thiĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera, mwĩrori wa Parkson TV, mwĩrori wa Kikusta, mwĩrori wa DJ Sonie, mwĩrori wa RDS, mwĩrori wa Mombis TV. Mwĩrori wa Asanteni sana. Chumamoto. Mwĩrori wa Chumamoto Media, thank you mũno. Ndiamĩtire Chumamoto Media nĩkĩ? Nĩmo nini moto moto. Ĩĩ, moto moto. Habari Story moto moto. moto moto Nĩguo, nĩguo. zinatoka huko. Yes, kuma mwena ũyũ wa igoti-inĩ rĩa Kandara. Ĩĩ. Kũrĩkia tũrarĩkia. Yes. Tũtũngane rĩngĩ o haha mweri 1, Ĩĩ. mweri wa 7. Kabisa na Yes. na tũgĩtũnganaga mweri 1, tũtiraga kũmwĩkĩrĩra video Mũririkane ingĩ. kwĩna content ona nĩguo kwendaga kuga. Mũtati atĩ tũgokaga rĩngĩ mweri 1, no tũkũma update ũhoro wa mathiko ma mũndũ ũĩkaine ta mamu wa ũrĩa wa J, Pastor J, Bishop JJ. Kwĩna maũndũ mangĩ no tũra Branchira, no tũramũ update. Rita. Rita Tina. Tina, nĩguo, nĩguo. Na kwĩna ikuũ nyingĩ by the kwĩna kwĩna Magũta. kwĩna magatũgũta mathaka na kĩhenjo by the way. Yes. Na pole sana kwa the family. Kwĩna mũtino ũngĩ ũrahanĩkire Mombasa Road wa bathi, na pole sana kwĩ arutwo arĩa marakorirwo makĩhurũka mũthenya wa ira, arutwo 10 na kĩndũ a thukuru wa KU. Poleni sana poleni sana, poleni sana. Na rĩu nĩ tũrahoya Ngai eke atĩ tũrahoya tu atĩ atũgitĩre tu na thakame ya Jesu. Tondũ rĩu nĩ kũgĩte na ikuũ nyingĩ mũno kwanja mweri ũyũ, ithĩ tiguo? O mũthenya ũraigua accident, ona he ĩngĩ ndona ya happen CBD, ngari yagwa. Ningĩ he ĩngĩ ndiũĩ ndĩronete, maragũthirwo nĩ gĩtinga, yani maũndũ maingĩ na ti mega. Talking of ikuũ, he andũ a gwitũ Lanet, too bad, he family ĩmwe ĩrateire the sisters, so you can Oi. imagine the sisters. Na bado no mũtino wa bara, na tũkamahurũkia Friday, so Friday Pole sana. ngakorwo Naikuru. Mũngĩenda tũthiĩ no tũthiĩ. Ũngĩtwĩra tũthiĩ no tũthiĩ. Oi, pole pole to the family, pole to the family, by the way. Ĩĩ, na Ngai akĩhorerie mĩtino ĩno. Ĩĩ, sawa sawa, tũtigwera atĩ kũrehaga tu ikuũ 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 maita maingĩ haha nĩ tondũ nĩ tũrehete ikuũ nyingĩ mũno by the way. Andũ monaga tarĩ rĩrĩ, tarĩ kwenda gwitũ, no tugaga ta rĩu mũndũ ahurũka rĩ, na nĩ mũndũ ũĩkaine rĩ, no tũtingĩ assume. Nĩma, nĩma. Let us give that person the coverage he deserves kana she deserves, tondũ nĩ mũndũ influential, no nginya tũkave. Na we wĩ hau, tũngĩaga gũkava ningĩ ũkuga tũtiũĩ wĩra witũ. Koguo rĩ, reke twĩtĩkĩre tũthiani na maũndũ ũrĩa maikarĩte. Okorwo nĩ na by the way, ithuĩ tũpostaga ciothe, kwĩna gĩkeno tũkoragwo kuo, okorwo nĩ event tũkoragwo kuo. Rĩu ona rĩrĩa mathiko maumĩra rĩ, ĩtĩkĩra nĩ gũgĩkorwo mũkĩrorera nĩguo mũgaikara mũkĩrĩ andũ informed. No ũguo. Thank you very much. Asanteni sana. Ngai amũrathime handũ-inĩ Parkson TV. Niĩ njĩtagwo Parkson Chege wa Ngunya.